good. Mariaga. Kama tare na ko gaidio. Ne kaboko tia timoro ajina kaboko. Gaidia korone rajona. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ni rafiki wa karibu wa Mansaimo. Yaani mimi ni rafiki yake, yeye ni rafiki yangu. Ogwo Mansaimo ni ali arata ametheba mingi. Ndikwaria muno tondu wangu ne wangu mothe tokire kumagaria mutigaire atwere family yake maige mwathani mbere tondu cio niwe woma. Mansaimo we umererie we niwe riu mutongoria wa nyumba yanyu na wige mwathani mbere tondu ucio mbere maundu mothe ni mekwagira. Maundu ni maingi marario na nie ni njaragia rimwe na ndirega kunyita kamero. Ogo mongienda ndimwe horo ni gwika atia Muratharo iga ati utari na mbeca muhuko nduri mundurume. Riu ndagikwira wa Muratha haha thiini andu mena ngiri muhuko tiga kang'ata nanie tikwega ona hanini ikana tiguo tikwega ona hanini. Inyuĩ mũramemerekia na ini mwagĩrĩirwo nĩ kũheana ũhoro cararũkũ ũhoro gĩtaũ ũrĩa kũhana. Tũkinyĩte harĩa hareragwo nĩ mũini atĩ wahihinya ihũa he handũ hegũkinya waigua ta ngũkua wĩke atĩa. Rĩu hau nĩho tũrĩ na twĩna thirikari. Thirikari ĩrĩa ĩkuo tũgũtũme we tondũ nĩ inyuĩ mwĩkuo. Na tukwire horo wa ma mukoimagario mutoimagaritio mumagario wega. Edi kana ni turaigwa na andu aya. Na ni ngororaga ndarigwo muigai wa Njorogeha. Tondu kwe hinde inaga mutu ni mutu. Ikana tiguo. Riu mutu wina goro. Ate ndore na goro. Kana gatondu Kwata cia gatondu itingiarĩrĩka. Marahuranire na Uhuru haha ngĩmwĩraga wona Uhuru ainũka-rĩ mũreke nduĩke mwarĩrĩria wanyu mũkĩona tarĩ itherũ. Ate tumagaria Uhuru kana tiguo eha ndarĩ mũciĩ na ndahĩtũkĩra hau ndona nĩ harakirwo kanitha njerũ. Inyuĩ mũcagũrĩtwo mũgũ smart na arĩa angĩ tafadhali mwambie serikali na mheshimiwa Ng'ata mũrata wakwa niĩ ndĩ mũrata wa president na nĩ ndĩmwandĩkagĩra ndamwĩra harĩa ndona hatarathiĩ wega tondũ Nairobi gũtiraikarĩka. Nairobi tene ndũngĩonire nduka nyama kĩma ũtakũrĩha goodwill ya milioni 2 na nĩ andũ a Kiambu na mũno andũ a Murang'a. Rĩu nduka ciena Sumarĩ na andũ megwĩtwo Chonghu Wanghu nĩo marahũra hoka Nairobi. Andũ aitũ nĩ macokire Murang'a. Tuge haha enough na mũtige guoya. Nĩ ndoigire Uhuru akĩinũka nĩ niĩ ngatongoria rũrĩrĩ ũkĩona tarĩ itherũ nĩ mũkũhe rũtha. Nĩ mũkũhe rũtha. Aca ndenda kuona moko. Niĩ tiga Cagua ndaratunya gĩtĩ no gũtirĩ wĩkanua kana mũkanyagĩra kĩ. Mwenda gũkinyia hau na mũnjohere akorwo nĩ ndehia nĩ kwaria mathiko-inĩ no nĩ tondũ ndionaga kamero. Na mũndũ ũgwĩtwo Gatonye nĩ anjĩtaga tene. Nĩanjĩtaga tene wakĩrũmba rĩu mũkĩnjĩte tũkĩcire kana ti kwega mũno no kwagĩre tũngĩenda. Tũtikae kuga atĩ Ngai nĩwe ũthuranaga Ngai ndathuranaga. Ngai ndathuranaga wa Mũratha. Ngai aheaga andũ merirĩria ma ngoro ciao. Korwo nĩwe ũthuranaga ndangĩathurire Idi Amin kũrĩa Uganda orage cionje. Ndangĩathurire Hitler
oraga ya hodi milioni 6. Kwa githurano giki kiroka mutiga kwambiria kuheo ng'ano riu. No ndie ne kitwikaga kwaja inywe andu a Kiambu. Githurano gia kinya ndie ne atetwikaga. Ukarega guthurana niguo kure kurutire wira ugathurana ucoke uture ugamu. Mimi nataka niwachie hapo, lakini tuangalie Mungu hawezi kutuonea huruma kama sisi wenyewe hatujionei huruma. No nginya tuigue ithuĩ enyewe ruo rũrĩa gake rea mwene. Mansaibo, acha niseme pole sana kwa jamii, wewe na jamii yako mkiwa wote pamoja. Sisi tunajua leo ni siku ngumu kwa sababu mzee ameaga, lakini tutatembea pamoja. Mwathani amwekega na aria mangihota gukinyira aria mena hinya ko hindi kinyaga harambe twavutithirio ni Kenyatta ati ndo na ndo ujaza kipapa niguo tunyitanire aria mena hinya. Wona mundu ahaicite tiga kumukucia nathi mwire akuigire ngathi na wewe wike atia uhaice. Asanteni sana na Mwathani amwekega. Bikwenda kuna protocol ndona noga wakiama gitu gya tujibebe ni ukurugama hihi ukegeithanie na ugari twandika ya kuhurwo tene ndaheana kamero oretwa tu bas. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Thank you muno my party leader. Unene wa Yesu uroka fatha na kigongona. Unene wa Yesu uroka rĩngĩ kũu nĩkuo ndereirwo. Your Excellency the Governor of Murang'a, my party leader, Kiambu Women Rep, all county leaders and all protocols observed. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Maseno Ngari Evangelist na ndĩ muonoku nĩ nyendete Mwathani. Na kwenda kwamba gucokeria andu a Kiambu ngatho tondu ni mwaheire kura makiria ya 200,000 mwĩurĩre irohi na nikio ndĩrathiĩ na mbere na gũtungata tondu nĩ ndonire kũrĩ andũ metĩkĩtie wĩra ũrĩa njĩkaga atĩa ndutaga na makiria kĩama gitũ kĩarĩ kĩerũ mũno na gavana na thengio mũno gavana na no tũraruta wĩra na twĩna MCA Kong'o Smart na angĩ maingĩrire na no kuma andũ angĩ gũkũ atujibebe arĩa marũgamĩte ta Sarafina rũgama wĩke ũguo nĩ wega gũtambũra kĩama gitũ kĩrĩ o ibara kĩama gĩa tujibebe kĩrĩ o kĩ nĩ ũkwenda onawe twĩte gavana tũbange maũndũ ma kĩama. Ndabanagia tabarĩra ĩtagwo njanjo na nĩkuo tũkwambĩte kũroka kũrĩa Kameme na Simon nĩ mũrata wakwa mũno na tumĩte macakaya ũtukũ ndamumenyire ndĩ mũini Ngai ahũthĩrire ũhoro wa kũina na nĩ tũteithanĩtie mũno. Nĩ my personal friend Mani Simon Governor anjĩkagĩrĩra nginya ngari maguta. Ngai akũrathime na kũũmĩrĩrie na ũmĩrĩrie family yanyu na mama na njoke njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ thiaga kũndũ kũingĩ mũno. Ciana gũtirĩ kĩrathimo tũkuona twarekereria ciari. He mũciari waku ihũa rĩrĩa kĩ muoyo o ũrĩa hana niwe wa gũciarire na niwe Ngai yake. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Thengiũ gavana nĩ kũndambũra. Sasa nitachukua fursa hii kualika my junior Gavana wa Murang'a, karibu sana. Family ya Mansaimo itongoretio ni Mansaimo na other family members aremeteyo na Edward Buru, first governor of the great people of Kiambu, Mheshimiwa Kafogo, also our women rep uria twinake guku muthenya wa umuthi, MCAs aria twinao muthenya wa umuthi, aini na tangathi aingi muno aria mokite kunyitira Mansaimo
aikari na atũri a Gatũndũ. Ngai nĩ mwega, tũmũkumie Yesu Kristo hamarĩtwa njĩtĩkĩria nĩ njuge njĩtagwo Irũngũ Kang'ata na gwitũ nĩ Mũrang'a. Na njuge njũkĩte kũnyitĩrĩra family ya Mansaimo tondũ Bibilia yugaga wangorire ngĩrĩra ũkĩndeithĩrĩria kũrĩra, wangorire ndĩ mũrwaru ũkĩnjerera, wangorire ndĩ na mathĩna ũkĩndeithĩrĩria. Mũndũ ũcio nĩ akoria Ngai nĩ rĩ ndagwĩkire maũndũ macio, na Ngai akauga rĩrĩa wekire ũmwe wacio marĩraga nĩ niĩ wekire. Koguo ona inyuĩ mũrĩ andũ ega, mũtigĩre maũndũ manyu mwoka mũthenya wa ũmũthĩ kũnyitĩrĩra Mansaimo. Njuge ĩragwo yarĩ iria yaku, neke njarie njega cia Mansaimo tondũ Mansaimo aingĩ wa arĩa me haha nĩ mokĩte tondũ nĩ mamamũĩ, na Mansaimo ũyũ mũrona haha nĩ ahutĩtie andũ aingĩ, ũguo mauma haha magweta. Njĩtĩkĩria nai na gĩtĩo ngwete harĩa Mansaimo anandeithia nĩgetha ona inyuĩ mũrĩ andũ a gũkũ mũmenye wega wake. Niĩ mwaka wa 2000 ndaingĩrire university mwaka wa 1999 ngĩtuĩka mũtongoria wa arutwo ndaingĩra ũguo. Kwa bahati mbaya hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya Moi, koguo mwaka wa 2000 tũkĩingatwo university. Twathiĩ gwitũ Mũrang'a ngĩaga wa gwĩka tondũ thukuru nĩ yakĩhingwo. Nĩguo bahati njega kana njũru ngiuga neke nduĩke andũ arĩa metagwo DJ. Ndauga nĩ ngũtuĩka DJ nĩ ndiũĩ nĩ atwacemanire na Mansaimo akĩanjĩria gĩbindi gĩakoragwo Coro, akĩnjĩta ngĩanjia gũtuĩka DJ twĩ nake na mũndũ ũngĩ wetagwo Kago. Kwa bahati njega kana njũru mũthenya ũmwe nĩ guokire mũini kuma bũrũri itakũgweta akinya Kenya, tũkĩnyitana na Mansaimo tũkiuga tũmũtware Mũrang'a akĩnie andũ anini. Rĩrĩa ndarĩ kamwana kanini ka mĩaka 21 hau, rĩrĩa anake maũmbũthũkire gũka kuona mũini ũcio twĩna Mansaimo, ngĩigua mwanake amwenje rĩu we Kang'ata ĩtia gĩtĩ gĩa kanjũ. Niĩ ndĩtia ona ndiarĩ serious, ndiarĩ tarĩ ithako tondũ nĩ njagire wa gwĩka na ndĩ gwitũ gĩcagi, nĩ nyingatirwo university, nĩ njagire gwa gũthoma, na rĩu rĩ niĩ wakwa no gũtinda gũkũ Korogoco. Ndetia gĩtĩ Ngai akĩringa kĩama ngĩcinda. Niĩ nyonaga korwo tiga Mansaimo ahire mweke ũcio wa gũthiĩ Kameme, ngaragĩria andũ ngamera nĩ tũgũcemania kũndũ twacemanagia Mansaimo na aririkane, hihi ndingĩanjĩrĩirie wĩra ũyũ wa ũteti, na nĩkĩo toka kuga Mansaimo nĩ mũndũ mwega. Njoke ngwĩte nĩ ndaigua atongoria mauga maũndũ ngũrani ngũrani megiĩ bũrũri ũyũ. Tũtongoretio nĩ our variable former governor wa Kiambu William Kabogo. Ngũmwĩra ũũ andũ a Kiambu, kũringana na kahinda kau ngoretwo ũtongoria-inĩ hakwa ngĩĩra na ngorwo ngĩhĩtia, bũrũri ũyũ witũ na tũũcenjie ũtuĩke kĩndũ kĩega. Nĩ possible andũ arĩa maremagwo gũthiĩ thibitarĩ maheo kandi ya tũhũ nĩ thirikari mahote gũthiaga thibitarĩ. Gacokia ngatho Kiambu nĩ ndonire nĩ mũragĩire gacĩra ka Mũrang'a na mwahota kũheo kandi, ũguo nĩguo wega. Nĩ possible ciana citũ cia thukuru cikarĩaga ranji itakũruta ciringi ona ĩmwe. Nĩ possible arĩmi makaheo njoherera nĩ thirikari ya kaunti ĩrĩa twĩtaga minimum guaranteed return. Nĩ njũĩ nĩ possible ona thirikari cia kaunti ona cia thirikari nene gũka na mĩbango ya kũnyitĩra mbeũ nini arĩa magĩte mwĩhoko makanjia kũnyua bangi na njohi
o skills iria cigũtũma matiratithĩke mathikũ maigana ũna matige gwĩciria ũhoro wa njohi. Nĩ possible thirikari gũka na such kind of a program. So kũringana nani ngĩiga, na ndikwenda njuge atĩ nĩ ithuĩ twĩna ũgĩ wothe, aca, nĩ possible thirikari gwĩbanga kũringana na decisions iria ĩramake iria cingĩtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Thank you, Ngai amũikare. Asante sana, thank you. Governor 021, Governor Kang'ata, na tuthiĩte wega. Na nĩ ngũhoya tondũ tũroete gũthiĩ thĩinĩ wa mitha tũtongoretio nĩ batha witũ. O ũguo tũhorerete, tũhorere o ũguo tweterere nginya twĩka atĩa? Twĩrĩkia, githĩ tiguo? Tondũ tũkoretwo tũhorerete oro ũguo. Na he protocol tũriganĩirwo. It is very important to